Nĩ thikũ ya kana ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rũgongo rwa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wa kũrugũria ona gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Isiolo no mũgarũ na thikũ icio ingĩ maũndũ megũtariũ. Tupatie rais heshima, situsikize viongozi wote. President hamwe na atongoria angĩ matũngio ũregani mũnene mũingĩ ũkĩregana na maũndũ marĩa makwĩranagĩra. Mi najua mko na maneno, mtaongea mambo yenu baadaye baadaye. Leo President akĩorota andũ atanagweta akĩmakuruhania na wendia wa ndawa cia kũrebia ta gĩtũmi kĩa mũingĩ kũmugĩrĩria mĩcemanio-inĩ, akiuga thirikari yake ndĩkũguoyohio nĩ mũndũ o wothe. Wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Your Excellency, watu wanasema serikali kuu haijafanya kazi kwa sababu hawajatembea, wanajifungia kwa mahoteli wakipiga stori, hawajui dunia ingine inakaa vipi. The only solution ni kuempower our youth. Gũkĩrĩ ũguo, kũrĩa ahotire kwaria, President nĩ athire na mbere na kũheana ciĩranĩro kĩondo rita arĩ hamwe na waki wa thibitarĩ, nyũmba cia raithi ona mabarabara. Mpango nimeanza hapa hapa, tunaweka pesa ya serikali. County government itaweka 250 million, national government itaweka 250 million, tujenge county aggregation and industrial park ambayo itawezesha wafanyibiashara wa Isiolo wawe na mahali ya storage, wawe na mambo ya cold room. Maumĩrĩra ma mũthenya wa mũthia wa icera rĩa President rũgongo rwa bũrũri rĩgĩkĩra rũri kũgacĩra kwa mageria ma President kwendekithia wathani wake gĩtarũ-inĩ kĩu kĩrĩa gĩtamũnyitĩte mbaru na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, na arĩa ehokete nĩ magakorwo makĩimbaimbia kĩondo gĩake gĩa kũmũhotithia gũikara thingira-inĩ wa iregi thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.